kira arandumeire kabica gake mwanake ucio ti mwega. Page 1 ya ngathĩti ya Business Daily irauga atĩ aigithia aingĩ nĩ makoretwo matekũigithia kana gukorwo makĩenda gũkombithia thirikari mbeca. Maũndũ marĩa maratuĩka atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩharĩtwo kana ĩharĩte kũringana na bonds iria iheanĩtwo mwaka-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa bonds 4 no ĩmwe tu thirikari ĩhotete gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mbeca ĩkĩheana kana ĩkĩheana marĩhi ma njoherera na gĩcunjĩ gĩgũkinya o gĩa 10 harĩ igana. Aigithia aingĩ arĩa makoragwo makĩgũra government bonds, treasury bonds na treasury bills marauga nĩ makoretwo matekũneana mbeca ici kũrĩ thirikari. Aingĩ ao marenda gũkorwo makĩiga mbeca ciao kũrĩ treasury bill iria cikoragwo thĩ wa thikũ 91. Treasury kana bonds ikoragwo igĩkũhe gĩcunjĩ gĩa 12.9 nginya gĩcunjĩ gĩa 14.4 harĩ igana. Mwaka ũcio ũrathirire ũkĩringithania na gĩcunjĩ gĩa 11.2 na gĩcunjĩ gĩa 13.9. Icio ci hau karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Na harĩ na riboti ya mwanya yandĩkĩtwo nĩ John Mutua ũrĩa rĩu mũingĩ ũngĩkorwo kana makambuni mangĩkorwo makĩgũra thitima kũrĩa gwa Kenya Power na gũkorwo makĩenderia mũingĩ. Kau nĩ karatathi ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi ga kerĩ. Tũthiĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mbeca mũthikĩrĩria. Euro nĩ ciringi 145 na thendi 6. Sterling pound ciringi 166. Nayo dola ya Amerika nĩ ciringi 133 na thendi 5. Ũguo nĩguo